Ni nyumba-ini ya micemanio ya Nyamashaki kuria atumia kuma kundu gutiganite megwikinyitie kwamukira githomo gia itemi riao hari ugima wa mwiri. Na mutabania munene wa giikaro giki uria niwe munini wa gavana wa Nyeri Caroline Karugu atariria bata wa githomo hari mutumia, kuona ati ugima wa mwiri wambagiriria irio iria turiaga iria kaingi na kaingi cirugagwo ni atumia micii-ini. Ndira mirimu nigetha tutigacoke kurwara, na mutumia niwe ukuhota ndeto iyo tondu niwe uraruga ithe tuona twambiriria riko-ini. Ake gavana wa Nyeri Mutahikahiga oria atumia gwitikira guthiaga guthimwo kaingi thibitari-ini, kuona nio magumagirwo ni mirimu iria yumanaga na miikarire itu. No ngirorwo tene aya matwiraga ndagitari kansa yaku yoneke tene ni ukuhona. Riu wetagirira nginya riria ikoreire mwiri tondu we urarora mucii ciana. Na itajira imwe ya kugaciria miikarire ya atumia, mwandiki ministry-ini ya mbeu njithi Rachel Shebesh eranira mibango ya thirikari kuongerera kigina gia guteithiriria atumia kwiyukiriria. Gavana haha maitwa kaunti haha na tiji haha, we are committing, me as the ministry to officer, we are committing kuyana sheki ya 50 million ya Nyeri in March. Mwena-ini wake mubunge wa Nyeri Rahab Mukami nioritie atumia gwikirira irio cia kinduire niguo kugaciria ugima wa mwiri. Twambiririe kuria managu, twaje kuria kunde, twajiririe kuria ngima ya brown, mutu uria twaria wa githiri nigetha cukari utiga gwika atia kuhaica. Handu-ini Hainoro TV ndi Nyamashaki Rware, njitagwo Martin Munene.